Mũnini wa Kamau muonire nĩ mũtiakĩmuona onake rĩu ndĩkĩmwĩre atĩrĩ na indĩ mũkenu kũrehe gavana wakwa nĩ mũthenya wake wa kũmwarĩria na kũhingũra facility ĩno no ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ wĩra ũcio gavana aruta nĩ mwega no mwende ũthiĩ na mbere na ithuĩ to gĩtwarithio na mbere nĩ mũndũ wĩna experience no twarithio nĩ mũndũ wa, wa kuma na kũu nja ta rĩu mama ũyũ ndĩrona haha rĩ aingĩra kũrĩa thĩinĩ rĩ eh aingĩra gũkũ thĩinĩ no mũnjĩre thiĩ ngamũrore ngamũcugurikie niĩ ĩ nakĩo gĩtĩ kĩa gavana rĩ mũrakĩgĩra mũndũ na kũu nja nĩkĩ na hena mũndũ wĩna ujuzi na gĩakwa kĩnani rĩ Ngai witũ amũrathime athiĩ na mbere na kũmwenda ndĩmwĩre ũrĩa gavana amũrora ta iria rĩrĩ riko ngamũrora makĩria ma hau rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno gĩtĩo kĩnene mũno rĩu ndĩruta gavana witũ na ngamwarĩrie karibu gavana Maridadi. Ehe. Asante sana. Thank you muno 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 CHPs na arĩa matugeneire na arĩa kana arĩa matunyitĩte ũgeni twĩna deputy governor witũ ũcio ũretha gĩtĩ kĩa governor akauga atĩ nĩwe ũthomete mũno ũhoro wa ũgavana rĩu nĩ mwaki arĩ na kĩndũ kĩretwo experience githĩ tiguo nĩ tondũ mũcera na mũkũndũ mũcera na kasongo very well githĩ tiguo gũthiaga kana atĩa ndĩna mawaziri ndĩnao haha mawaziri wangu wote wako hapo ũyũ nĩ wa etagwo Peter Macharia ũyũ etagwo ndagĩtarĩ Kĩragũ ũyũ nake nĩ wa Frederick Wanjohi na twĩna Esther haha aya nĩ mawaziri arĩa hotire gũka nao ũmũthĩ tũrĩ na ngao matongoretio nĩ the entire ngao team matongoretio nĩ Chief Gĩthimĩi na arĩa angĩ na OCS witũ na officers arĩa angĩ akwa ndĩ nao na mũno mũno timu ĩno yakwa ya gũkũ gũkũ ka, what you call it what ka kahũrũra mũmĩtaga kahũrũra kahũrũra maternity gakawa maternity ĩni ĩno githĩ tũtiakaga nginya na mũrũngarũ mũngĩririkana rĩrĩa ndekagĩra mũrũngarũ campaign ĩrĩa kũrĩa ha ĩna inyuĩ mũrĩega twambe tũhũrĩre rũhĩ mũndũ wothe wĩkĩte ũrĩa wĩra ũcio ti mũhũthũ na ng'aragu ĩno ũhoro ũcio ti kĩ ũndũ wa kerĩ tũhũrĩre athuri arĩa othe marutĩte wĩra mũtheru ũguo ndĩroiga ũguo tondũ gũkũ anga noguo kwĩna tofauti ndĩraĩ na athuri harĩa gĩta mũthũa-inĩ he na ndeto iria athuri acio maheire nĩ nditũ ndĩraĩ na athuri ngiri ĩ athuri ngiri kĩ ĩmwe githĩ CHV mũtiũĩ mũrimũ wa mũthiori umaga kũ ei ũhoro ũcio kwĩna thĩna no rĩu tuona ũũ rĩ nĩ ngwĩrĩte Charity twĩ na tũgĩũka nĩ ngũbanga mũndũ tuone kana nĩwe ũgũtũhingũrĩra gũkũ no ndakena nĩ gũgĩkora nĩ inyuĩ although nĩ ndona ndagĩtarĩ ũmwe wakwa tara nyina wa Ngarĩ nyina Mũthoni nĩ ndĩrona Margaret nyina Margaret ndiũĩ kana nĩ nitarona wega tondũ nĩ gũkĩrĩ na riũa rĩingĩ no nĩ ndĩrona nake ndagatinde agĩthiĩ PGH ndeto icio arĩkĩrie o gũkũ kana atĩa tondũ ngĩruga irio wage gwĩka atĩa kũrĩa ũguo niĩ njuge mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa ithuĩ kũhingia kĩĩranĩro kĩa mĩaka mĩrongo ĩigana rĩu tũne twahingia jeshi nayo rĩu ĩrwo ĩcoke wĩra ĩrute wĩra biũ nginya rĩu gũkũ tondũ gũkũ ĩno thibitarĩ ndĩrerwo nĩ ĩrahota gũcabu andũ 7,000 itũra rĩrĩ koguo wa mbere wĩra ũyũ mũrona nĩ kũnyitanĩra gwitũ na mheshimiwa wanyu Charity Charity ũtakomaga Charity ũng'ang'anaga Charity ũiguaga gakawa ĩkĩgwetwo akambarũrũka rĩmwe athia ndamenyaga nginya nĩ arutitunyirwo gĩtĩ ndĩmũiguaga akĩra Rĩgathĩ rĩu kũrĩa gwitũ gatawa kwanja hau gaka hau toro angakũ ndamũrie Charity rĩu ũyũ rĩ ici nĩ tha itarĩ kĩ itarĩ iria twĩna Anita nake nĩ waigua nĩ aretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa atimia Tũkũmwendera wega, nĩ ndagĩtarĩ nake na nĩ MCA tũraruta wĩra wega nao kũrĩa. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ona tũtangiuga maũndũ maingĩ nĩ tuoete ikinya, kana tiguo? Na rĩu nĩ ndera ndagĩtarĩ Kĩragũ, no nginya tũrore nĩ atĩa. Ngwĩciria in the next 3 weeks nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩka nathi 65, na koguo no nginya tũmũhe either, I don't know what you require most. Arĩ eko in charge augire nĩkĩ arenda. You want nurses, yes. Koguo ũrore nĩgetha gakawa ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Chairman, we will look at that. And tũtarĩtie, chairman, thank you very much. Warũgama haha waria maũndũ ma bata mũno. Tamenya Monday wĩna itangi rĩa 10,000 on Monday. Yes. Nĩtwaiguana? Because mũndũ aheo wĩra nĩ arũgame arie maũndũ marĩa marĩ ma bata. Nĩ wamũthikĩrĩria atĩ na nĩ ndona nĩkĩo na machibu mararutwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ andũ mena this. Eh? You can see atĩ nĩ araria auga na koguo ũkũhoete mahoya maigana ũna nda solve merĩ. In one we recruit, which is in the next 2-3 weeks, ona ĩngĩthiĩ mũno ĩthiĩ mweri, but you will get nĩ mũkwaria na muone how to balance. Akorwo marendwo atatũ mangĩoneka erĩ no wega tondũ Nyĩrĩ kĩrĩ njarie, kana tiguo? No itangi rĩa maĩ hiyo ni mara moja. Chief officer akon, very good, sort it out with kiama mareherwo itangi rĩmwe wanjoereke. Mũkii, kaĩ watigire gwetha gĩtĩ kana nĩ waticirwo? Kaĩ mũkii aticirwo nĩ aticirwo nĩ Charity nginya agĩkomerera na nĩguo atwarĩte nginya amo mahĩtaga amo mena ũyũ? Akorwo nĩ mwaiguanire gũtikĩrĩ ũndũ. We rĩu ndaigua rĩu endagia mĩgũnda, endia biũ mũriũ. Ah, thengiũ kabisa. Ona niĩ ũnjethere ũmwe ngũre gũkũ tondũ rĩu gũkũ nĩ ndona kwĩna maũndũ na tondũ no ndĩrebanga nĩ kwaria na mũbĩa heo njĩtĩkĩrio mbete ĩngĩ gũka o gũkũ ndĩmũrore maũndũ mau, kana tiguo? Haya, rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ, nĩ twahingũra facility na nĩma nĩ ya tũhũ mũno angĩkorwo nĩ nyenje irĩkoragwo kuo, githĩ tiguo? Rĩu ĩhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na nĩndĩrera ndagĩtarĩ Kĩragũ nĩ ndĩrenda ambulance narua mũno ĩkorwo ĩroretwo ũrĩa tũgũikara nĩgetha maũndũ mau mangĩgĩthiĩ nĩ rĩmwe nĩ gũthiaga ũndũ gũtarĩ tũtikwenda kũ lose life. No ndĩna timu njega mũno harĩa, my nurses and everybody, na nĩo andũ arĩa ngumĩtie mũno. Budget yakwa ĩrĩa nene mũno ya bilioni ta 3 ĩthiaga mwena wa ũrigitani nĩgetha tũkorwo tondũ nĩ njĩtĩkĩtie mũndũ arĩ na hinya gũtirĩ ũndũ atangĩka, githĩ tiguo? Nĩ ndaigua ndeto cia barabara, nĩ tũmenyage tofauti. Barabara citũ nĩ iria ciĩtagwo feeder road, no rĩu ta ĩno yaheirwo nginya mbeca ciothe cia ĩno na ya toro guo nginya rĩu ũmũthĩ tũtimenyaga ũrĩa gwathire. Ambunge manyitanire magĩoya mbeca iria ciarĩ cia county. Mũngĩririkana mĩaka yarĩ ho ndaingĩra ndakaga kilomita 10 o wodi, if you remember. Magĩthiĩ makĩonanga nĩ ta iratwaka mũno, magĩthiĩ mbunge magĩcenjia watho, rĩu meheaga mbeca icio ciothe. Koguo rĩrĩa muona mũmbunge agĩũka akorio mbeca cia barabara irĩkũ, kĩrĩa mũrona tũgĩaka na Charity nĩ tũrĩa tũnini rĩu tũkĩte mwena tũnini twitũ tũkageria kũgaya nĩwakĩigua. Na ta rĩu ithuĩ twaheagwo almost 300 billion, 300 million, rĩu milioni 300 rĩ, ta wĩcirie ikagaĩrwo MP thĩinĩ wa Nyĩrĩ tondũ nĩ ithathatũ, nĩ ward, nĩ kĩrĩa ithathatũ rĩ, constituency rĩ, ithe ti kuga o mũndũ nĩ araheo ta 50 50 50. Rĩu rĩ matigĩake bara, kana tiguo? Kana hau ti wega? Rĩu njuge mũthenya wa ũmũthĩ njuma na mũthenya mũraihu kiasi tondũ nĩ tũrĩkĩtie maũndũ ta matatũ na nĩ ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Narumoro na nĩ nguma Narumoro njoke thiĩ Karundas na thaa 1 ndĩna mũcemanio Nairobi. Maũndũ mau mothe Ngai no akũndeithia njĩke. No rĩu tondũ tũrĩ gũkũ rĩ, na nĩ ndaigua mũgĩthikĩrĩria na mũkĩaria rĩ, nĩ ngwenda tũrĩkanĩre maũndũ maigana ũna. Nĩ tũtige kũhithĩrĩra aici. Ithuĩ atimia nĩ mũrĩ tha, no tha cianyu rĩ, rĩmwe nĩ iratũhĩtĩria. Nĩ ta ndamũthaitha teithĩrĩriai OCS ũyũ. Nĩ twaiguana? Eh? Bangi na ndũĩ maũndũ maya mothe ndĩraigua rĩngĩ maraingĩha gũkũ, tafadhali nĩ tũgerie gũthondeka nĩgetha tondũ OCS ũyũ nĩ aratũteithia, nĩ ararora andũ aitũ. Kũrĩa kũngĩ na ndikĩrĩ na ũru rĩ, twĩna andũ angĩ tũreheirwo matahotaga kwaria lugha itũ, koguo makoragwo kũu gũthũkũma. No rĩu ũyũ rĩ, Angĩkorwo nĩ akũigua Kariũki na Mwangi ũrĩa maroiga rĩ, nĩwerorere magĩthira? Eh? Watheka Mheshimiwa Gachagua ũroragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa kwabangwo mbara ya gũka kũhũra rũrĩrĩ rĩ, we na nĩ ũraigua ũrĩa kũrerwo rĩ, ũgatuĩka nĩwe ũkũingĩra mbatũni-inĩ ĩyo.